mbak itu aku gak kira aku bahir dewa huruka aku pada gosok kerja karuya juni yang gak tunggu no oleh aku tidak kutu kita aku malah ikano aku malah idano na fort itu kore itu tuh ibuku na wakafura na gishohi na meba aige akan ida wa priesthood ada mahuti aku kinya edio pada aku mesti kerja gata mana itu tuh orang mau kira na wedo konyitera bishop kihora huma muri mahuto kemenya te bishop mude mahuto mae mude mahanika sabi sigi dia kana pere gora u shokeria gato sia mwanya na ria muma nao ke gogo na ine no go tikere rate ona go ikuri tu ate sabe sino ya di na pere na kanida wali ka o ria o ri ka ka is much unfortunate ate da toishi kuma ya to menire da to kugeta to tigialia ado the family matamenyete. But quite sad. I'm not one of the other one. Magasi kirane daily. Mateko lidera korosi adwaria a family matoe kuwe. Tikweda kumatwira. Todo uruti vua nagero. Tokweda kuga. Kaino ade maheo uge. Nekana itumu. We had a tumana hidari uvio the ya kuirando kumada idano. Ado ma todo mo makanida no kinya toke tigire ire ado ale a family na mamenya anekyo toga togo kahaha tumenyithia ando na tumumenyithie ndia turamenya ati ando the family ni moyo wakafura no ni bear witness ati ando mo family drama horira makauga ni mystical tuona nyingi nicio cia tumatume kanitha na kanitha ndurikite jira modu ogode pura jiro de raha menya kidira kore ya modu ucio ke dare ne hita irito kore aba bishop oke menya gate ne kore to ida pare ya mwa ko mwe na mieri mugwaja maito ade de wa state yo ya ina koma tukwenda kwihoya kanitha tuhoere aba bishop nene hida lito ya kumumereria na tugenga yule wikira na hinya ni ya kumwekira hinya wamu isho nekwenda na gite yoke nene kushokeria adu gato tafarendo ya mwaka na mieri mwaja maito emurwaru hale hakuru wala piu nekole tuwa ihoto nekafari hudu lete besa nyingi na besa isho siyo de ya tukuragia na bishop ni yako njiraga karagudu kariganu ni kuirado ni wega odu kuwari ya ma ni mamu njitere ile na tona inyumu kore tu mri amu ya ali ya mamu njitere ile gayuro radima naga aromu radima esu go bishop arajirite ile tuki alia tona tularigia na ke hide ni narajirate ile karagu daho ya gai ururi ya gere ile na maitu duka anaro gerere ururi agere na maito mamu anyura kana rugerere ranjira atiriri daho ya gorone ni dafu wa ruo ruo the rwara ta kwa matikana gerere ruo taro ite to kana kukwira bishop we na family yako we boro yiro na muduri marata wa kwita ko muigai wa jero ge atindo ati jere no tugerete ti amu thiuru ruko kaida kana leke ugerere ruo ruo hede ne toye wana to mereria ne toye wana tuika hinya wa andu aingi riu ni hindura fatara ko mererio ne ithwe ne to ko limo to ko kwira ciugo ire ko cia guko mereria to ndo riria riothe twina mathina ni wo tumagereria no ne to guko hoera ngai muno ngai uria umanagereria aro ko mereria aya guko kwa kuna iguru uge ngai ya mumereria no to age hinya kwa guko ya undu ungi no ngai uria umanagereria aro ko mereria tari na undu ungi ngwenda kuga ngwenda tu ugwita tu mundu umwe umiririe bishop ni murata wake wa hakuhi
gwito andu eri tu magwete okiugo kimwe kimwe ya kumumereria tuhoerwo coke tumenyithanie maundu ma megie mibango ya kuhurukia ma na tondu mani ati undu uria wa bata na wa kuhonia ngoro ni gwitikira tukuhoya family yothe ya bishop Ngai aromateithia gwitikira nigetha metikira kwambiriria hau tumenye uria tukuhurukia maitu na tondu ni mutumia uciarite njamba thi yothe ni kuikaine ati ni kuri mutumia witagwo Dorcas mawega maria mothe aneka we no akorwo hurukite haha na ungienda kumenya mutumia ucio huruka na thayu ona ungimurora ni ukuona we ndari na thina kuonania kuria athiite kuu nikuo aturaga erirĩirie guthiĩ tukuga Ngai arohurukia muoyo wake handu hega na ona ithuĩ njĩra noyo nokuo tũgerete no tũgacemania na gĩtĩo kĩnene mũnjĩtĩkĩrie njĩte mũndũ ũgwĩtwo wa Kabura heane kiugo kĩmwe tu kũrĩ mũrata wake Bishop na mũndũ ũngĩ ũmwe tu coke tũhoerwo nĩ Bishop Mate na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima karibu sana wa Kabura Joseph Mwathani arogocwo Ngai witũ akumio thank you Bishop na bamĩrĩ yanyu kanitha na arĩa twanyita riboti tuoka haha ũrĩa ingiuga no njugire Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũnyitanĩra hamwe nawe Bishop Ngai arokũiguĩra tha akũhe thayũ wa ngoro ona wa meciria wĩra nĩ ũrarutĩte ũrĩa wothe ũngĩrahotire nĩgetha maitũ atũre mũno nĩona rĩu ihinda rĩa Ngai rĩakinya gũtirĩ mũndũ ũcenjagia ũguo nĩguo kũrĩ Ngai nĩ arĩkia wĩra wake wa gũtũtihia na rĩu ningĩ nĩ akwambĩrĩria wĩra ũngĩ wa gũtũhonia ngoro yaku no ĩkũhona tondũ Ngai nĩoĩ wĩra ũrĩa ũtũrĩte ũmũrutĩire Ngai nĩoĩ wĩra ũrutĩire mamu nginya ndagĩka ya mũthia ũndũ ũngĩ wa mũico nĩ atĩ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrathimo kĩa mamu wanyu gũtũrania hamwe nawe ũguo arũgama nake mwaka mũgima na mĩeri mũgwanja aingĩ nĩ makuaga ngoro magatiganĩria ciari ona makehe mĩhang'o ndũnehe mĩhang'o Ngai arotũma gĩko kĩu gĩkĩte gĩgũtũrie rĩu nginya tene na tene thank you Ngai amũrathime thengiũ mũno wa Kabura na mũrata wahota gũthiũrũrũkia na gũcontain Bishop ihinda inene mũno na ngaru ya Ngai arokũrathima mũno mũthĩ nĩ ndakũmenya na mwena ũngĩ mũthuri ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa amenyire ona ũyũ uma mũndũ wa mbere kũmenya ahota gũcontain Bishop ihinda rĩu rĩothe nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ othe makinyire nĩgetha ahote kũbrĩkĩrwo news nĩ thibitarĩ nĩ God bless you karuhia kada ota gĩko ĩmwe kiugo kĩmwe na Ngai nĩ gũkũra thank you my bishop na tothe ya bishop ambe pole ciakwa kũrĩ bishop na mũrata wakwa to bishop mũrata wakwa wĩtĩkia mbere kũhe pole ciakwa na wĩ hinya ihinda rĩtararĩ haraihu ndĩrĩikarĩte hau ũikarĩte na ciugo ici ndĩrakwĩra no ũcio baba witũ wanjĩrire ũkĩgĩa ngĩ na hinya na ndĩyũmĩrĩrie noguo gũkwĩra mũndũ wakwa wĩ hinya wĩyũmĩrĩrie nĩ gũcokeria karako kanu o hamwe na wa Kabura Joseph ona hamwe na Muigai wa Njoroge rĩrĩa menyire ũhoro ũyũ even the bishop ndekũĩ na ndahota gũthiũrũrũkia bishop like one hour ngĩthakaga nake ngĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ njeteire mũndũ gwĩtwo Karangu mũndũ gwĩtwo Muigai na wa Kabura makinye hamwe na arata arĩa ngwĩtĩte na thengiũ nĩ gũka kwanyu na tũgwĩkaga ũguo na kĩrĩa gĩgũtũmaga twage kwaga kuga tondũ nĩ tũkũmenya kinya service bishop nĩ gũthiĩ irathiĩ na mbere but o ũguo karangauga
ngoda gukoma muno adwa rohoria utari mwega todo awona to idite bila kumenya kanire ndeto ije ni ukire ni ithire wana to sihijite atwa kororete ni siathie tware muruko giriria tware muruko sihubira rigi to biti no kinya tuge awu karagu ada makina ngira ko yana ndeto kayaro mwana arama tengine usiheana kayaro mwana todo family modeko leta mwana menya family yake ne kurai even the bishop aragire rukweka nigetha ke mamenye todo leta to ni dine but ya bishop to inawe ituode ai niode na mwana kanitha kana tiko kanitha tukogamete na apiu kogumenya thutha waku wina gutunene na ningurugama nawe kila mwisho eki muno karagu ni wira mwega waruta sansa eki ugaruia turathii kurikia na thank you so much now itaneta bishop mode igoro ke mwetu ngada jete mwiga yero ke murata wa bishop wa kuhe mona ngoda ka mr duo na tia ni we hare rio da biko imwe mr duo ka biko imwe ngogia kuke mwetu mereria bishop na tia rede wa kanda bitwa priesthood a rehela ki goke mwe tunagira mwiga yacho Bada negocio, new review that bishop for the cards to Israel, to family, to church, na rato we a bishop. Try na bishop, kwa ikiroko kuma taimwe, ya tada inya, toke alia mauro hali ya ofishini ya. Na generali mili ya video na abisha, damu la take heart to do. Maudu maudu meka kanyudu waga iwe kate ya. Ona drango ya mamu ya na ya kuibuwa ya. Kuselebete na ke waka yuja. Na nioka ka kudelila ke juhi obuwa. Na nioka ilimu nita uoko tamurata. Todo kumare ya kuseleka bindyo kadu wale hata katuma bini tina uoko ya. Nileli lega ini dhiru wa maana bisho. Nibiru wa maana ke hide shio dhe nitoshi ya kwa. Na tukerutira kuria mundu agirie kwirutira andu acio nao agutangathaga maundu ma andu matakinyanĩire na andu matamenyete nĩ matige maundu ta macio tondu nĩ ruo na nĩ mundu ũrĩa akuĩrĩirwo nĩ mũciari ndarĩ haha 2 years na maĩ mao koguo thabarĩ ĩno nĩ andu othe kĩmamia huro kĩoho mũico tondu ĩna thayũ tũgũkorwo twĩna ndagĩka kuwa diete ni kwega na ithuno kuthure sante thank you mr tu ni murata wa kuhe muno wa bishop chiaridi ari na kanitha witu wa priesthood tugiita tuikiriria nigetha tucoke tumenyithanie tumenyithanie kuria turicemanagia mathani negocio ndio mathani negocio ni bishop no jere ciugo cia gukwira na ni ndikwenda gukwira ni pole itondo ningi kwira ni pole ningi gutethia lakini ria gukwira gukwira kwina kwi ngai makini wonete kwirutira gwaku akona murugo uria ukuite ona ni wanyu ukuganiirie na murugo wa wira wa ngai ngai ucio ndakana gutiganiria niĩ ni njũĩ nĩ mũico wa kũnyaririka gwaku nĩ ũgereire maũndũ maingĩ mũno nĩ because of mwaka ũcio ũmwe na mĩeri mũgwanja ona social media-inĩ na mbara nyingĩ ngai arocikinyia mũico reke ũndũ ũcio ũtuĩke nĩguo ũgũkorwo ũrĩ wa kũnina maũndũ ũthiĩ na maũndũ macio mothe ithuĩ ta kanitha twenda kuga nĩ tũracokia ngatho nĩ ihinda rĩrĩ na nĩ tũgũkua mũrigo wa bishop nĩ tũkũmũnyitĩrĩra rĩu ona thutha wa maũndũ maya tũgũkorwo twĩ hamwe tũkue mũrigo wa mami wao na tũkue mũrigo wake kwa ihinda rĩrĩ Thank you, Charity. I'm going to go to the hospital with K.U. Referral Government.
kwariama thibitari uyu ni unyitireire Bishop na family yake ona hederia kwa na kinya kama ilikuwa tindiketwo muno andu aria ambere kumuhe hope na kuhe Bishop hope ni andu aria makoretwo magitungatira maito guku thibitari wa KU Rufaro na kayo gaito kanene tukugaga mitoro murathima muno ona umuthi ginya dagika ya mwisho ya maito nurses na dagitari uria tumanake hale ya wei nchanti ona urugamireli wothe wa thibitari ino ni matuonia wendo munene muno na ni matuonetie wendo munene muno wa kurugamana Bishop Ngai witwarwo marathima turamenya kwina wa sister haria uria ukoretwo na maito ihinda riu riothe Ngai witwarwo kurathima. May God bless you tondu wa wendo munene uria wonetie maito hari family ya Bishop tumia wake na ciana ona ni tondu onao wa kunyitirira ma nituramenya nyina wa Alvin ena ihinda iritu muno no nitugwitikia ati Ngai witu ni akumuiguira tha na ni akumuhe hinya o haria ari turamenya eguku na ni atindikirwo muno ni uhoro uyu no Ngai witu aromumuria ikwenda kwaria makiria ma uguo no nitukumenyithia riu haria turicemanagia mijitire twarikia haha no mbere ndaya munjitikirie nyambenjite undu gwitwo Muigai wa Njoroge nigetha aheane pore ciake na Ngai witu ni akumwika wega. Damu geni mi othe murega na nindiri na uru ndina thayo wa Ngai ngwenda kuga kuri murata wakwa Bishop hindi imwe tene wanjirire kari yo kuwete maguta ti mwenyuwa nirwo magekirwo maguta ni kuwete maguta uria ni ihinda ria kuona umiriria o ta uria wanaumiriria andu aingi na ukirora moko maku meri umatambuki we namo ni muoyo uria uramurutite ni undu wa maitu ona tutari ho ithuĩ ona hatarĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe nĩ ũtungatĩire mamu wanyu na wendo mũnene ũkenda atũre muoyo ũmuonane no nĩ harĩ harĩa mũndũ akinyagia ũhoti wake na harĩa Ngai ambagĩrĩria rĩu we harĩa hararĩ haku nĩ ũrakinyĩrie na ndũrĩ ũrongĩka nĩ hĩndĩ rĩaku rĩ ũmĩrĩria ona wĩkĩrwo maguta nĩ harĩa angĩ na wĩtĩkĩre kũũmĩrĩria ta ũrĩa umanagĩrĩria ũrĩa wanera andũ mohore mũndũ ona wĩrwo wĩtĩkĩre kũũhora na niĩ na maũndũ-inĩ mothe rĩtwa rĩa Ngai rĩgoocagwo maũndũ ni mothe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgoocagwo koguo ona rĩu mĩaka ĩyo 90 nĩ yahetwo nĩ Ngai Ngai aratũhete mami na nĩ igana tondũ ndanagũtiga wĩ mũnini na gũtiga wĩ mũgima ũmũciarĩte ũkamũrera na akeona ti ũndũ ũkĩrĩte ũcio onakorwo gũthiĩ gũkua gũtirĩ mũndũ ũyũ ũhoro waku ona kũu thutha na nĩ atĩ nĩ ũrĩonaga wangarĩ tondũ nĩ ũmũciarĩte na nĩ ũmũrerete na rĩtwa rĩa ndĩrokani nĩ rĩnene mũno mũno bũrũri-inĩ ũyũ tondũ nĩakuongithirie na nĩ watũkire mũndũ ũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩu o ta mamu wanyu ona atarĩ mũthuri arinũkagĩra kana wamũinũkagĩra we gũtuĩka mũthuri wake na ũkĩonania rĩtwa rĩake na njĩra nene Ngai ũcio ũheana matukũ arokũhe matukũ ta macio na makĩria ma mamu wanyu tondũ mũndũ nĩ abatiĩ kũgetha ciĩko iria ekire e mũhuro wa riũa Bishop Ngai akũrathime akũmenyerere agũtũrie nginya ũkaigania na o taguo andũ aya mokĩte kugĩra mami ũhoro na gũkũũmĩrĩria ona matukũ maku makinya hagakorwo na andũ arĩa makaganaga ũrĩa waneka so Ngai akũrathime mũno nĩ gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ mũkire kanitha na arata nĩ ũndũ wa gwĩtĩka aku ĩno na gũtũra mũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ mwaka ũcio ũmwe na mĩeri mũgwanja njokerie ngatho andũ arĩa marokĩte gũkũ ira gũtũhe thakame na angĩ megũkĩte ũmũthĩ o kũrutwo thakame Ngai amũrathime mũno kũheana thakame nĩ kũheana muoyo korwo ti ũndũ mũtangĩrekire na mami atũre
Kaya ba tuha dayo, atomere dia, natafari nato tore na mururio, tore a, anatoma, tuteo, tuvite na kehado, edi troga mena kekarago, nya tutiyo na kenia teo, nya duna furori goda, namo wai kobu, kaya mura adime muno, mudina bere kohoya, namo kihoya muri kana mamito, kana kaya komete di stari, tore na keuku, dia muri tadi amu tore di stari eki, nanju nia woka wela, odo moda nima gai wito, adimo nia gai namo agere wana mahina. Nanti mana itu asiko, berata wa magetalinya, wa bisu, kayak itu orang mulai kalah. Dramanya ada wajah yang paling haha, omodo tuh kemu hekanya, naga kaki gua kayak komedi dia bisu. Itu gua ini, nomor jadi kerja tuh doa mahida, dulio nemu nahu, lu dulio dia ada di tehida ini nene, nego ada kalau mau jadi kerja. Tuake kukiria hau. Nereza mekito mwetekelie. Adhie, abe ahuru keleu. Ahuru keme siria. Wado horoshi uma mwito. Ndoreo kikoda kugane yate maitone jaba. Koro ni atosi yale ile jaba. Mwea adole ya tupatiwe kira memorial service. Na koroi nene muno. Na maito wabisho. Na without consultation. Kona hado hapa jidegi uga kana niwega tuike. That's the event. Ya keo makini umamiro kwa kenda maitu wala ikalite. Kaburi witu. Mutu miyoshi unyara fatara gusele pito. Na kutikolega. Todo deja hapa. Eti guwa ini. Ogo totikwenda kuna lele liya maudu maige sarome. Leu maudu moda ni moa ikaine. Da maitu ni ahuru kete. Na tukwenda kuabiria mudenya wa rucio tuabiria mishemanio etuwe ne tokomon maito omothe wothe na rucio ginya matha ma dinashara atodo ne joye hujane murata bitu muno hale Bruce Prince dramene kula do mishemanio kanitha ine nono nyende tugiye na kimishemanio kimwe kiega. Tukemenya gati ona guku arare ni muramenya ni kundu kurabatara besha nyingi etigwei na murigo ntige ta kuigirira hari bisho mudanya waira ni turamugegire muno na bisho na nilo turaragia maundu maingi ndo riria arahuriria ranjira karangu maitu ni arabatara thakame andu waria marokire haha raini iria irari guku ya thakame irari ya andu magana maingi muigai witu. Ginyado memang aku di dalam demo. Ina mara beri aku komplain dia dari dagi tali ramai dia lalu tu tiga kata kue aku. Mago karu sini. Umur dia sini by 8. Lainnya ada kami umur nene. Ado mau yuk aku honokia buaya wama itu. Ado sih ada kayak gitu aku marah. Tuh ada mana yang kira kayak kamu. Karena itu ada wabi rute dua umur nene. Wabu tiga derati. Mai gue kaya. Na marokire kunyiterera maitu ne turari oguku wiki ino muthenya uria bishop arakuguagira birthday yake ya miaka 25 kaburi nimo kuririkana tariya turokire guku bishop akirehe igwa riake arauga we ndekwenda na agikanja igongo na riari nene muno na agikanja igongo na riari nene muno ria bangitwo ni arata na igitwa bangite. Sebab aku tiga hari terus celebrate miaka kami rogue kano ya ke. No bishop aku juga aku ada tu ke hari ya. Ihu hari aku ke hari negara mai tu. Ona umu de kita ada ini kiamai tu. Ihu hari ulit si mari aku. Liu moro hal. Gay itu tak kari gane ro. Kaya aku rasa mama no bishop. Tukar aku show kelia roga meri wadi vitali naya. Kayu rifaro kalo mono. Nanti dona Profesa Mugenda, ulea uroga meleiri ya digitali ino. Na nikwere kutoma, do meleiri ya Profesa Mugenda. Rauga so sorry, Bishop Dr. J.J. Getahi for losing your mom. I saw her 2 days ago, and I gave my blessings. May she rest in peace. I pray for you and your family to have peace and acceptance
of God's will. I have a meeting at Tagurete this afternoon, so not able to come now, but I am with you. God bless you all. Ndiri ya doi tumararo uwega, netopati kukaga, nemareko uwega. Kana itubuwa? Kogo tuge, uroga mireli wote wadhi vitale vitu wa KU referral. Gai vitu wa romuradhi mamono. Thank you. By the way, ulea maha ando situation ino kuma liria toki njire woku. Mona niya, niadu, mena uigirire kimune na muno, wako menyelera mioyo, na goroshi ya doa lea matigeto. Gai vitu wa romuradhi mamono. Uwamu zanyo warushu ni tukasema niya korea, Bruce Springs, Mofia Pon, Adoa Meru. At the Kumaru Senator of Kona Musemanio, Haria Blue Springs, Quabella Dinasara, Tokolina Huja, Negatone Gelhor, Yotaqua Commodity, Nona Docanita de Meru, Etuway, Adocanita de Meru, Atiru, Missemanio, new officiary, Necabri, and the Warnishi. Atone Joy Bishop Nialera, Taiji, Ono Nogueta Kume Hoya, Nademereati, Netokoya Namu, Seman Namu de Yomwe. Wa memorial service e uria tokofa ga usito tigekira ku uria Bruce Springs usito tugekira guko kanitha ile witwa priesthood etigwe na mudenya witu wa memorial no me no adwo no me kumenyithio aini ni dona dimo ya bishop ehuritwo ni takira mudu aini yo the mahurite muno ateti ni mahurite muno adwo the baragiria kuhura kuhurira dimo bishop nigetha mamwire pole. Noni kweda kumera, mudenyo re tuku fagawa memorial service. Tuku weda magoka, maheo kanya, maanyeshi goshi yaona kanua. Makira bishop. Todo hibiria kia kia kayandu, niko njiha kenjihaga. Na hibiria wendo wa kayandu, niko gerereka wikaga atia, o gerereka. Duke kini kia kina bishop. Tuku kikaya naiduwe, na nitoya te maudumode nime udhiewega. Nidrame nyoroga mireli wagedi ma TV, wabire hiriyo ni mudo weto, agimose. Haha, agi okugo kimwe tu nigetha nake bishop mude asoke haha Reverend Dafashi gavidoro muradi mumuno yo pastor eh pastor sorry pastor Dafashi ganya ro muradi mumuno ona wale Reverend no here kaje tukana ngira mu no kwa mure omuthi to wa uma ali tuike yo pastor ginoga tika you know you are my friend I love you thank you so much yeda kigo kama kuma kuri roga peli wa gidi mati Mwathani ya rogo osho. Bwana asifiwe. Uduriki la bishop na familia yake. Rea dadhi regithi mativi. Nidatu ikire umwe wao. Actually, wakoi wode, diguishi ya ginya Christmas ya 25. Bishop hea adumadhi rena familia yao. Tukore toko. Gayaro mwikira hinya. Gayaro mwomiriria. Nika thafari. Tukoreto na shosho. Ona maimamu akoreto emuru wali. Ona ni ginya Christmas dire dainuka. Nika thadigerele ati shosho. Family ya. Nagithima TV. Everything is going well. We trust in God. Atuikira hinya mwena family. Na neju imaudu mwode ima kwa gira. Timi ya gidima. Jogo, Egogo, head of news, and our secretary, Mwike Oyakwa Gire, Nigeda Tigere, Adwa, the Maki Nero, Nedo Merino. Na inyue, Mwitikere Tagoka, Kunitera Bishop, na family yake, Mutika Noge, Nitodo, in everything you do, there is a reward from God. God bless you. Thank you so much. Chairman, we toa ini, Donald Yakinya, and our new chairman. Ona kikole kule kia kule ikagia, dijetikira kulega, utaka hitha neetia. Kogu na kiti yoke nene kweda uke, uhea nepore siya kukule murata waku, tuketie kule ikia. Mwadhani ya osho, jita kwa Ben Gidae, kanongu karagwa jita, ema jita kachia mani,
tondu gutungatore tutungataga twi hamwe na ni doka ihenya ihenya ona timenyerete guka na tukuota tutu tondu ni nyuma toro na ni ndakora ngaru yahurire thimu nyingi muno na ndikuoyaga tondu thaa ikumi he handu ndokaga rucinĩ tene he TV ndutagĩra wĩra na rĩrĩa ũhoro wa kũheana thakame ũragwetagwo ningĩ ndĩrarĩte indo ta beta ndĩroka na ũtukũ ningĩ ndaroka gũthiĩ na kũu rĩu rĩrĩa ndahana ta ndanyita raini nĩguo ndona Brandon akĩhũrĩra anjũria wĩkũ ciamani na tũtirakuona nĩguo akĩnjĩra ũrĩa kũhana ndamwĩra akĩenda ũge ũrĩrĩ njũke o ũrĩa ndari tondũ Bishop JJ no akwa wa hakuhĩ na nginya rĩrĩa ningĩ nani ndarĩ na ũndũ ta ũyũ nĩona ngiuga nĩ gũkinya gũkũ ndamũkorire nĩ akinyire tene ndaigua ngĩũke nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ ĩno twĩ hamwe Bishop na bamĩrĩ yanyu pole sana ngai akũmĩrĩrie nĩ njĩra ũrĩa ũrendete mamu wanyu na tondũ nĩ ũramwendete mũno ona kũmũrekia nĩ kũrarĩ kũritũ mũno na nĩ wahũthĩka mũno gũtũma atũra tũre amu nĩ ũramwendete ũraikaraga ũregete nake ona rĩmwe ithuĩ tũkahana tũrakua ngoro akabura nĩ ũyũ ũhoro ũcio mena karangu nowe ũkauga maitũ no egũtũra na nĩ watũma athiĩ mĩaka ĩngĩ ĩigana ũna o hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twahanĩte ta twakuĩte ngoro tene ũigue ũmĩrĩirie na twĩ hamwe mũno thabarĩ-inĩ ĩno ũmenye wĩna arata ona andũ a Bishop JJ family ũmenye mwĩna arata tũtikũmũtiganĩria ya murathime thank you karangu thank you so much ndi kwenda gũkĩria hau tondũ mũthenya wa rũciũ gũkona mũcemanio no nĩ kwendaga kwĩhoya mũndũ wothe ngoro-inĩ yake arĩa andũ maiguaga atĩ niĩ nĩ ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri yakwa ya pole kũrĩ Bishop nĩ ndamwĩkĩrĩra namba ya Bishop hau arĩa marageria kũhũra thimũ yake no ndĩmwĩre no aremwo nĩ kuoya ũmũthĩ we mũtũmĩre message mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ahurũkĩte nĩ akona message yaku na nĩkĩo gĩatũma ndĩmwĩkĩrĩre namba ya Bishop hau ikwenda gũkĩria hau no nĩ kwenda kũmwĩra na njokere hĩndĩ ĩngĩ rekei tũhoere bamĩrĩ ĩno ya Bishop nĩ ihinda iritũ no Ngai witũ aromomĩrĩria na rĩu na gĩtĩo kĩnene Bishop mũthe we nĩwe ũgũtũhoera nĩgetha tũrĩkie na finally no Nĩtũrũgame. Let us bow for a word of prayer. Twĩna ngatho Ngai witũ. Mahinda maya watũ mamakinye, watũhe mũrigo mwerũ. Tũteithie kũrũgama na bamĩrĩ ĩno ya Bishop na makĩria ya mothe, kĩrĩa gĩothe gĩbatarainie tũhe, tũkwenda kuona mũtumia ũhekete gĩtĩo. Kĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Nĩ thengiũ nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ ũgũtũteithia kuma rĩu nginya rĩrĩa tũkuona activity iria ciothe tũkuona nacio nginya kũhurũkia maitũ. Tũrĩithie we mũrĩithi mwega na gũtuĩke wega rĩtũrehe na mũriũ ona roho mũtheru. Ũguo nĩguo twahoya naguo wega. Mũndũ ũrĩa ũngĩenda kuona mwĩrĩ wa mam mamũndũ eheretio haha tũkũmuona na finally nĩ tũramenya mama Arthi na Bishop nĩ atuĩkire affected mũno nĩ ũhoro ũyũ let's pray for her tũmũhoere na Ngai witũ nĩ akũmũhe ũmĩrĩru kana ithuo ũguo na gĩtĩo kĩnene nĩgetha tũgacemania mũthenya wa rũciũ mũcemanio-inĩ ndĩreciria rĩu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ ndaiya nĩ kwenda kũmĩhoya tũtikũkwo na mũcemanio ũngĩ handũ hangĩ ũmũthĩ ĩtigwo ĩ tondũ wa maũndũ maingĩ ũmũthĩ tũtigũkwo na mũcemanio ũngĩ ona ũmũthĩ no tũmwĩhoe we twarĩkia tũinũke tũngatĩre ithabaci tũgacemania rũciũ na arĩa mangĩhota gũka arĩa makahota gũthiĩ mũciĩ kwa Bishop reke magathiĩ rĩu kuma rũciũ gũthiĩ na kũu
ni todo wa maundu maingi. You understand? Etiguo. Ogo kai bitoro murathima na ndoria mateguonete mwiri wa mam todo rio haha. Tutoko gera to kuingira haha ukoima atutibukoro na udungi. Bishop kai bitoro komereria ani tukwendete. Kumori kai ni wa goro sito na ginya rio de maratirorera kuria online majira kuhendumireri ciao cia macakaya. Ni andu ingi muno maronania wendo wao uria makwendete na marauga nginya umuthi matinogete niwe na no meguthi na mbere na gugu support ngai witu aromurathima muno jitagukaragwa muraya anaka kanika mudu ole mudu tonete ukai iya anaka kanika mudu kwendaga kuona mwiri wa mam ukanya ni kugaka ndama ko dawa kuna mwiri wa mam kanya ni gaka ukigirira murango uyu ndiye muno bidi na agikone ni twari ngire riu no kuheana ruda ku kuheana ruda nigeza tugiye horo cyo wabira rimwe Kana mudo kiregira. Ya. Thank you. Jaribu kidogo. Asiye kiri mtukasa manya mudanya waru sio hare Bruce Prince kwa bereria dinasara sio hoine. Kama kita kokinyira Bishop namba yake yani mune 0700 659 554. 0700 659 554 adware ode meha ali ndore yakuria kugaithia bishop na komuhendo mereri yaku ya wendi mwega ndore uriri na ngai ndo ro muradi mama thank you so much to mwede ta kuna ayo ala matone ta mam nige na mam mwede ya ndore tuhe Jivitari hitari agar ya kutuigira mwerewama ituwega Ogo zikoro hena mudu kwa daga kujira Nenye mwuri gini nite ture ikie Thank you so much. God is for us.